Agĩkũyũ Agĩkũyũ tuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũnjiga. Ndaigua wathiĩ Nairobi nĩ ũkũnjiga keno. Yes. Na lift thikũ ici rĩ, they are not as common as some days ago. Tene ona nĩ warũgamagia ngari ũũ, tondũ nĩ highly likely ngari ĩyo nĩ ũramĩmenya na mwene yo nĩ arakũme Nĩ arakũmenya. Ĩ mũno icagi-inĩ. No rĩu ũngĩũka gũkũ Nairobi kũrũgamia ngari gĩthemba kĩu rĩ, itawezekana. Haiwezekani. Itakuwa nĩ ngumu. Ningĩ thikũ ici andũ matihoyaga lift mũno mũndũ ũtoĩ, tondũ naguo no gwakĩhanire kĩũndũ funny. Andũ nĩ macenjirie na maũndũ magĩcenjia. Rĩu ũtakorwo nĩ ngari ũramenya rĩ, no hinya ũhoe lift. Nĩguo. Kana nĩ ũrakĩmenya ũrĩa ũkĩrĩ na ngari. No rĩu rĩ, assuming rĩu nĩ wakĩheo lift, there are categories of being lifted. Yes. Nĩ kũrĩ ngari ĩtakũ intimidate ĩkũhete lift. Yes. Ona akĩrĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩ ũndũ wa itũmi itigaine rĩ, nĩ aritũhagĩrwo nĩ kumagara e oike. Ona nĩwe ũobaga. Mũthuri ũgũkinya ha? Ah, ndathiĩ o harĩa mũrĩmo. Ũkĩingĩre ngũringie. Tondũ nĩamenya that car can face an impending mechanical breakdown na no ũtuĩke very handy. Nĩ ndagĩka oro yothe. Ngari ĩyo ĩngĩmũtĩria. Rĩu ndĩkĩendaga mũndũ athiĩ cũnũ. Rĩu akũhe lift rĩ, you owe him. Anyita ndirica-inĩ nĩ ũgũtindĩka thutha mwambe ũmeherie kĩ? Yambe yume bara. Ĩ ngari ici itwaragĩrwo thĩinĩ na kĩande-inĩ. Kũrĩ andũ me icoka mũno, nĩ mamenyeire gũtindĩka ngari na kĩande. Rĩu nĩ kĩande gĩkĩ ũgacoka ũgonyage, ũgonyage. Ngari icio itikũ intimidate-aga. Ona nĩ ũiguaga gũkomandia mũndũ ũcio, ona nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩaningio biũ ĩ. Ha, itiki nĩ rĩrathondekirwo haha ũguo ngari ĩrekaga atĩ ngari nĩ irakinya rũgongo. Ona mweci mwene aratũitĩire moramu. Rĩu itirakwama. Ndio. Na ũgathiĩ ũkĩmwĩra itawa rĩu nĩ rĩa ũiro. Aca rĩrĩ nĩ coti. You know that car will not intimidate you. Nĩ ũra imagine interest ciaku na cia mũgũkui rĩ. They are almost the same. Ona nĩ ũkũmũrũgamia casually ũmwĩre atĩrĩrĩ, ikara rĩrĩa nĩ rĩega we. Ndiũĩ kana no ngĩikie ikũnia. Tathiĩ mũkĩra. Iga mũkĩra na aige. Na ikara rĩgũthwo kĩ? Rĩhũrwo ngari. Ngari ici nĩ mũthemba wa B-Curve, DX, Pro, Box. Imwe. Ti ciothe. Imwe. Imwe. Ti ciothe. Imwe. Yes. Nĩ mĩthemba ĩyo. Nĩ ũiguaga confident. Yes. Ona nĩ ũkũgũra marigũ bara. No he ngari ĩkũheaga lift, ũkamba ũkaritũhĩrwo. Mũndũ akuoho, you know, ahobete gũgũkua na Range Rover Velar. Full leather stitching. Na ndigũrĩirwo nginya tũmati tũtũ tũgũraga twa plastic. Ĩ ũrĩa yaumire factory. Yes. Ndĩrĩ mandũ indo yongereirwo. Ndĩrĩ mandũ indo. Ngari ĩtarĩ ribeti nĩ ĩkũritũhagĩra. Na nĩ ribet. Ndũĩ DS ndereba nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ta reharehera gĩcicio kĩu thĩinĩ kidogo. Reka acha coka cokia nja. Na nĩyo ndiũĩ passenger nao nĩkĩ mekaga. Gĩcicio kĩu gĩa kũgokia manually rĩ, manyitaga na moko merĩ. Hau. Gĩokoke ngĩone. Ai gĩcoka ho. Hau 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 hau. Mĩkũrũkũrũ-inĩ nĩ kĩgarũraga. Nĩ gĩtwaraga. Rĩu waingĩra Range Rover Velar. Yes. Nĩ ngari icio ya DS ona nĩ ũkoraga wakua mũndũ ena flash disk yake nĩ akoragwo na audacity ya kũmĩtobokia. Agekĩra flash disk yake. Ici gatarĩ kĩa rũtara mũtheri. Reke tũigire twaigua. Reke ũigue kĩa rũtara. Maitho tiga gwĩtigĩra mamona. Nĩwaigua? Tũkinyĩte twĩrerete na thĩna. Na akongerera volume. Yes. Tondũ ona rendio ĩyo rĩ, batoni nĩ igĩrĩ mwena ũyũ na ũyũ. Na nĩ iragamba. Ciahihinywo. Na ena kamũrĩngĩti ya dashboard-inĩ. No rĩu Range Rover kana BMW X5 kana Mercedes 4matic kũingĩra kwanja ũkona yamba ya kũmũrĩka nginya maru na iratũ. Ũraigua andũ makaici mũrĩka andũ ndutu. Wa mbere wamba ũkĩrora ũkona wĩna ndoro. Mũndũ ũcio wa gũthoma it's okay, ingĩra tu. No problem, ingĩra. Harĩa waiga magũrũ. Ndũthongithagia. Ũkĩigua ngari ĩyo ĩranunga ĩna ga perfume kana ga coffee. He ũndũ ĩranunga, he ũrĩa ũtonga ũnungaga. Na nĩ leather stitching ĩyo nĩ ĩtũmaga ngari ĩnunge ĩyo njerũ. Yes. Ũgakinya handũ ũkamũria, mũnene, nĩ ngũigua kũgokia gĩtĩ kidogo ĩ. Ndona to kũndeithia. Aca mũnene hau he button ithatũ hau mwena wa on the left. Hau rungu rwa gĩtĩ ta guoko to twathio mũrango-inĩ. Nĩ ndĩraigua indo ci haha. Tũgĩ tũgũkũgokeria gĩtĩ. Karĩ kũ? Ũkahihinya kamwe, ũkaigua maru magũtha dashboard. Gĩcokagia atĩa? O kau wahihinya rĩu cokia mwena ũyũ ũngĩ. Ũrĩkũ? Ũkang'aria ũkaigua hĩ. No ũmenyerete DX woya wakomera gĩtĩ gĩthiaga hua. Ya Njoramu ndĩhana ũũ. Wacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhoya kaingĩ ũcoke gĩcicio kĩu nĩ gũgwĩkĩrĩra AC. Rũkũngũ nĩ rũthũkagia these buttons. Rĩu mũragia atĩrĩrĩ, mũnene, ndiũĩ kana no twĩkĩrĩre kayũ. Thaa icio ndũĩ nĩ cia njanjo. Agacenjeria steering-inĩ. Ũndũ ũcio ũkamba ũgakũhahũra. Ndarathi gũthoga rendio. Aramĩobarĩtĩra steering-inĩ. Ndũrĩ kĩndũ athiũrũrũkia. Na gũtirĩ kĩndũ kĩauga reading. Na ndĩnagamba ti. Na ndĩrĩ na matao. Na rendio yayo rĩ, ndĩroka injini-inĩ. Rendio cia DX ũigua ngari ĩgĩcenjia ngia. Ũndũ ũcio nĩ wetagithia mũndũ guoya. Ũkarora ũkamũ-complain ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ arokĩra icicio harĩa tondũ nĩona ũrĩa mũrabanga. Ngũigua ta tũngĩenda karũhuho hanini. Arũkĩria gĩcicio. Akahingũra sunroof. You cannot hide your confusion. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hihi mũkuĩirwo mũrĩ atatũ, ũmwe mbere na erĩ thutha na armrest ĩ thĩ. Yes. Ĩrĩa ya gatagatĩ. Nĩ mũraigua mũraihanĩrĩirie mũno na nĩ mũrenda gũcenena. Wambenja. Wakuĩrĩria. Wakĩona ngari. Ĩyo mũtumia ũmwe augĩte atĩrĩ, no tũrũgamĩrie mbombo tuoe mau kira we. Nĩ ngari cia gwĩkĩra mĩtahato. Mbombo ya ndũ ya gũikia makondo werũ na ngari ĩno nĩ ya white yothe. Coke ũthiĩ ũkĩgũra mbũri. Ngari ĩyo rĩ, ona ndũngĩigua mũndũ akĩmwĩra atĩ nĩ ngia. Tũiga hau nĩ tũgũkĩra na nduthi. No, some cars are intimidating. Ndũngĩtica kũmwĩra atĩ amũringie. Ona ũgĩkuragwo mũno nĩ kũigua thoni ya kũmwĩra atĩ aige rwere mũrũgame. Kwanja ũgakora hau waikara rĩ, acurĩtie kĩgoti na kĩranunga cologne ya goro. Ũgĩkora rĩrĩ mwaheo lift, agĩtĩ gĩkĩ gĩa thutha rĩ, hena mwana, na mwana ũcio e thĩinĩ wa car seat. Rĩu tondũ nĩ ũtukanĩirwo, nĩ waigua very tense, wĩkaga mwana ũcio. 8 na bota wandu.